kimwe wanjuria atiri utaire gwika with me kanitha na tondu okenia ngoro ya mutu kanitha weika kugeria na Jesu we mwene na Jesu brother tugayanaga baba wa ngai no aku wahu magire no ngai aho twe boy ni wa riu boy tuga nira kali ma ndiro ni gamora ena maro there is enia mu ere ici tondu wera tondu ni ure we ure ithe ndurenda ngo thima wa nene lakini riu ni kende nene lakini riu ni kende kuguo ri kaba nguhoere ni kuiguithe makona ukainange na kuria atiri we mundu ri tara expect ade ya ngoro ya aiya tu ni ego ngai gwira ni ugukua ati woko kana ni araga kunjira niki na nikio hau ndathoma rugano ndibisanaga ni kuria na fiama na maheni no ru suje gicunguruma ke maheni ndungi tekia arorire na thutha urenda ngai agwikire ukona mundu ni ekira kindu bahasha na witikio ati athie kwa muhunjia amwire hoera nigugwikika woni waku ni uriku mukio ati athie kwa muhunjia amwire hoera nigugwikika woni waku ni uriku mundu ucio akoragwo na witikio ati ahoerwo ni ekugia na agakona witikio munene aruta gicunje maundu ni mekwagira no uri uramuhoera ri connection yake na ngai hatakiri uguo ndanyita microphone nguhoere andu aria mekanitha mekuigura ndirera ngai no ngai ndekuigua to nie na ngai ri he andu tweheranirwo ni undu wa kwenda gwitugiria no wanyita uguo ndiregaga ni kuria tungatiri ama na ni kuria tungatiri mena ngai thiini wao undu uria ukorwo wi murito ni kumakurana tondu othe moigaga ni atungatiri ama na ni ngai othe gutiri mutungatiri urugamaga kaiga toguo ndiraiga ni ndi mutungatiri wa refi ni ndi mutungatiri wa andu metagwa ngoma gutiri mundu rugamaga koiga uguo othe marugamaga makaiga ni ndi mutungatiri ndi muitiririe maguta na ndungata ndiorotagwo anga ciathire anga ciaikurukire riu ngurie ri wauga ndiorotagwo kai wewe Jesu orotagwo na ari mwana wa ngai na arehetwo ni ngai niwe na wi mundu riu nona tu maundu tu ni tutumaga andu meheranwo na ngai okay yeah good ni ungiambirie crusade kana handu nja ugetaga andu mukahoera hau uguo but uge choose kuingagira thiini wa actually ri ni ndathiaga handu hetagwo Kire Works okay and the first day ni ndirikanaga ndathii ni ndakorire andu aingi muno ku Kire Works na ndambiriria kainjiri tondu ni wahudika uguoya ni ona mungiko muihurite undu urabangite gwika no gwika okay uguo ndathire Kire Works ngiona andu maihura na muthenya wa mbere tukihunjia undu uria wangegirie ni kuhotha to mahothaga mbeca nyingi ukira cia kanitha acio me Kire Works no ndatuiria ri andu acio ri ni andu marathiaga kanitha maratiga
kwina atungatiri angi kuma thia kanitha magitiga kwina acirika mathia kanitha magitiga kiuria kiria ndambire kuyuria ni atiriri kungikorwo kanitha ni kuo riuriro ri tungiona mogwati na gutwatire kurira kanitha ri andu maroima kanitha niki andu acio ni twanyitanire nao na tukirikanira turithomagira hau weru-ini ngamahunjagiria twoka tukaina magikinya handu na makiambiriria idea no magure ite na indo cia kanitha tuhingure kanitha indo ciothe cia kuhingura kanitha ndina cio no ndiri hindi ngahingura kanitha nie no maundu macenjirie indo ciothe cia kanitha cikigurwo na gutuika ni nguhingura kanitha o acio maroka hau kire waki ndia kura ni aruti ni aruti mbeca tondu ni marenda mundu uria uramera mareke ngwire mawahu we wituire matua reke ndige gukuhenia na ni hore ndiraugire handu hangi atiriri na ni ngugira haha mutungatiri utathiaga wira ucio ndakona Ngai kanitha wake angikorwo we niguo thomaga itabidi utoke mapema ndio best no niki wahu angikondithia wira ri na ndina ngari ri na ni ndirenda o muthenya ndure na tuthuti hoteli-ini na guku ri na ndirenda guthi na atungatiri aria angi ri nduragio niki nduragio ni kiria muhothaga na icunji iria murutaga ihindi iria mukaga kuruta ngambiriria kuri nae kuri basai kana kuri babuna guthioma mathiomi cia maheni nigetha ngwenderie guoya urute mbeca nigetha thie na mbere na kwenjimentini niguo kana ni maheni nima riu kanitha to cio ri wahingura kanitha ri kanitha just mutungatiri ni calling but ni kuri na wira uria mundu abataire kuruta taru ni ndina callings na ndina kiheo ni no nyine mugithi umuthu inginyita ngita ndugame nguhura mugithi wega piu na ngoina ciothe tondu gutire cia ngoma ni thiete studio ire rekondagirwo nyimbo na ngageria kuiga tu kamera twa kando no na ni ngageria guthikiria njigwe ka handu nguigwa mugambo wa ngoma no ndire ndakora ngoma studio andu acio mainaga nyimbo cia mataro mainaga nyimbo cia wendo kwanja wendo icio cio ndiciendete muno cia wendo na bauga no wine kana ni winaga nie ndathie kirabu no muthi uyu wangikorwo ndakora muini ta DJ Fatso ngoina rwimbo rwake ona ko ni manga nona ruu ndakora wa Njirũ kana ngore wa Jasari uria ngukora nyina rwimbo rwake ngaina nyimbo icio ngaina ta igire uguo ithatu ngacoka ngari akiuga kirathimo ngethiira no ti kuga ndingeina na kungigakinyanira ni ndiraigua kurutithia kiheo giakwa wira tondu githiini ndithiaga irabu-ini ngahura mugithi ndarikiriria ngahura mugithi munini wa kigoco ngacoka ngamahoera na ngari akiuga kirathimo reke ngurie wahu angikorwo ndina kiheo ri nie ni ndirutagira wira waikorwo ndina kiheo nda gukirutithia wira niki kiheo kiu kihea mundu mbeca ndaka kurutithia kiheo wira ri rucio ndikahota guthie kuria ndenda guthie tondu ndire na mbia na ndire na kanitha urahe muhothi kaingĩ twĩragwo maũndũ marĩa tũreka magocithie Ngai maybe rĩrĩa wathiĩ thĩinĩ wa irabu icio ndĩraciumwo akora rĩu ona nĩo andu maritwo biũ na kaingĩ mundu uritwo ri hakiri ciake njohi of course he kaundu ikaga thiini wa hakiri koguo mundu ucio ni ukuraga ndari sober biũ right maybe ginya kumana na matohoho maria areu makiheanaga ngarigwo mundu uyu rahunjiri ni akaririkana uria uramwite ni aranyita haswa hari mathani 10 ma Ngai ni hari mathani meri maria major kana maria manene nona macio ungihingia ona mwiroreri angihingia macio mangi ni mukambagaini na Ngai no niki utangikihingia mothe ukiri mundu ndungihota macio meri ni mariko no macio meri na nimo manene thiini wa Biblia ni maya ria mbere riugaga enda Ngai na ngoro yaku yothe reke twarie ma kwi mundu uthuire Ngai gutire ithuothe ni twendete Ngai biũ uguo ria thani ria mbere ni tuhingagia no ria kere hau niho hakuire mburitatha enda mundu ucio ungi tore wendete wendo ucio niguo wathirire andu matiendanite na andu matiendanaga so kiria kiratuma thie kuri andu a meirabu ndiramba guthie kumonia wendo nyambe hingie riathani ria Ngai ria kwenda Ngai njoke nyende mundu ucio ungi hindi ndathire ha koina nge kuheire tu cio maho muthenya wa Valentine ndathiete kumonia wendo ndiathiete kumakemea mundu ucio ndamuheire ihwa na ngimwira I love you the next day ngikamwira ukatukahunjie Ngai wa mbere ni ndamuonia wendo ni ndamuguciriria na wendo hindi ingi ngigathi kumwira na kwa Ngai gukoragwo kuhana no ume mwena uthie mwena uyu ni agathikiriria tondu nie ndinamuhura ndamwira wira ucio uraruta ni muru ubataire utigire ndu andu no makenu magana ngakiona comment ira marakiandika no ndina wira muiganu ndingiuma gwakwa nyumba
njoya andå arä a tå thiaga nao thiä ngahunjie koinange na andå acio me wä ra. Haya tukinyerio hau tugicokereria watu ati at least tukorwo na mathani merĩ tukahingia macio mangĩ Ngai uhingie mathani maya merĩ na mweri wa Kameme TV ucio ni murugamo wa Reverend Joshua tabetikiria reo hanini tugucokereria guku ni gwa Kameme TV tabarira ni humuka. Kameme TV. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre nĩamu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco ũkai rĩu na ndarama ona ciĩgamba nĩamu nĩtũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV. Nĩtũnyitanĩre o mũthenya wa gatano kwanjia thaa 4 cia ũtukũ na mũthenya wa kiumia kwanjia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kigosho live bar nitumugoce ta Daudi nginya cioke. Kameme TV muthegi wa ruriri. Tashokereria mreri wa Kameme TV thini wa studio tuna Reverend Joshua na bwabe ni mutungateri na mutungateri wa refi mutungateri maria mathinikanetio akauga acio neo we eteirwo nio ahunjagiria watira mathani maria tubati gufuata wa mbere mwiroreri yes kenguhe advice ya bure yes mathani ma Ngai maria manene hari mathani 10 nĩ merĩ na rĩa mbere riugaga wende Ngai na ngoro yaku yothe rĩu nĩ tũhingagia ithuothe tondũ gũtirĩ mũndũ ũthũire Ngai. Rĩa kerĩ rĩkoiga enda mũndũ ũcio ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete. Wangĩkorwo nĩ ũĩ biũ ndũhotaga kũhingia rĩu we ũmenye no ũgiragĩrĩria kĩrathimo gĩaku gĩgũkinyĩre. Urona ũngĩhingia macio merĩ maya mangĩ nĩ mũkarĩrĩria na Ngai. We wona wakinya igũrũ rĩ we waturia maru nĩ ũkamwĩra Mwathani kwahana gwatario lakini maya merĩ amba ũhingie tondũ nĩmo manene na nĩmo ma bata. Wahingi kwenda ndirĩ hĩndĩ ngagũbangĩra ũru, ndirĩ hĩndĩ ngakũiguĩra ũiru na ndirĩ hĩndĩ ngagũthiĩra. Rĩu kĩu nĩkĩo gĩtũrĩaga ta andũ. Thĩna wa gũthiĩ kanitha rĩ haswa niki Reverend Joshua nĩrĩo na andũ aingĩ mũno thikũ ici makiuga niĩ ndatigire kanitha no nditigĩte Ngai. Thĩna wa gũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. And that is the truth. Nĩ kũrĩ gũtiga kanitha na nĩ kũrĩ gũtiga Ngai. Ngai ndũngĩmũtiga harĩa hothe wathiĩ. Actually gatagati gaku we rĩu ndenda gũkũrehe anja-inĩ yaku no gũkũria gĩkĩũria we wĩ wahu rĩ gatagati gaku na Ngai rĩ nĩ ũrabatara ũngĩ. Nini ndĩrabatara Ngai. We no ũrabatara Ngai koguo ndũngĩmũtiga. No ũtige kanitha ũrĩa ũthiaga wangĩkorwo no igua ngoro yaku ndĩiganĩire kanitha-inĩ ũcio. Wahu ũngĩkorwo tarĩ wĩ mũirĩtu ũkehingũrĩte kanitha uingire ujoin gikundi o giothe kana ukage wi mucirika na ni ta mutungatiri ngwende ndikire mundu no andu meciragia twa murone tucenjagio gutike ndukirutagwo urio mundu ndigagwo ndiro mundu rume so feelings ni ndi na no ngwiriririe na no njike undu wothe andu meka woka ndakwenda twahuthirana twahotana kuhuthirana tondu ringi ndi na family nawe riu woka twakihuthirana twahuthirana finally ri
ugacoka ume kanitha urakarite nini to ni ndakuhati break wauma kanitha ri ugathie uge atiriri ni kanitha icio ndigacoka ringi na kanitha icio na itikoragwo Ngai no maraya mutheri neguo na ni nyume na kuta mutungatiri njuke nguonithie ati kanitha ni kwega ni ubatarite gucoka ndingikwira tondu ndiwe kira gia kurutire ni ndirera mundu ma wa mwiro thondeke connection na andu aya murahihia riera muhetwo bure thondeka na muheani tondu muheani ena bata kungira muheani na bata gukira mundu ucio ungi so ni ndira prefer guthondeka connection yakwa na Ngai na ni ndiroigire atiriri hindi ria ndatigire guthie kanitha ri ndiatigire ngithie kirabu direct ndambire guikara nyumba ni ndi nguo ino ni ya reverend ni hari ria ndahumbitwo ta pastor na miona uguo ndira nguo cigana igire nyumba ngikira guo o rucini ndokira ngacionaga hare icuritio cikandura muno ngikinya andu ngiuria Ngai kari ki gwathire wanyamurire nguo ici turage haha na ni ndurage riu ndirathie kanitha ndiratungata gwathire atia ngimwira atiriri no nyende unyonie wira wa kuruta nigetha ndige kuonaga nguo ici nyumba ngaigua riu ndiramwariria ndi wika hau niho idea yaukire na ni ndeciragia ungigeciria undu thamiri ciaku ikwire ucio niwe Ngai tondu Ngai niwe warageria mundu kugerera thamiri riria ciaheire direction ya kirabu kuma ria ndambiririe guthie kirabu ngina umuthi maninyonete Ngai na maitho ndimuonete uguo no ria ndahujagia tiga kumuigua kumuona na kumugeithia yes ni ndimuonete niwe Ngai okagira ha watuika riru biliro tuika we ikoria ungika taru ni thiaga irabu-ini njikirite o ngera andu Ngai ni wendo nona mundu ucio muriganetie muhagi umwire I love you muonie wendo gacoka ngatiga ndamaririe kiugo gia kirathimo tate Ngai amurathime Ngai amugitire na mwike na Ngai atwira mumenyerere gacoka ngathie the next ni ndikaraga thi kirabu no ni thia irabu-ini na ngakora atungatiri aria angi na ni ndimoi tahe kirabu ndathire ndikugweta ritwa no to ni kamwana wa Jane Wainaga ni njikarite hari uguo rona ndio ni atia akane kuhanda hoyagira kamwana njikarite uguo ngiona na githi uria tingania I know him but yeto maica-ini twake riu nona mundu tocio nanie twi mbere-ini ya Ngai tutibataire ona kuhananithio tondu uria ri arutire nguo yake teno enywa madimanga egutha kiudi na jini na sport mundu ucio wakora kuria ri we no oroiga rekia nyabura njoki ena mwale wa ithe witu nona na ni ndoka ndi wika ni ndoka na security yakwa na ndereba ndoka ndakwira enda nai ndacoka ndoima ndathie gatagati gocio nani ri no hypocrite hari Ngai tiga kweherera kiuria ndakuhe example ndakwira mundu ucio uroima kanitha direct athiete kuria gwikenera ri na nie ndirathie kanitha no nie ndiroka tuko gucanja murado na kumera enda nai ri gatagati gakwa nake ri no we na hypocrite mwiroreri wa ndenda gucokia ndagatuike niwe woigire no nie ta murugamo wakwa mundu ucio niwe wina hypocrite tondu aretua mwega muthenya no utukuri ni mundu ungi different ndatithia gucokia tondu twiragwo atiriri meciria maitu na ma Ngai maraihaneirie ta thi na iguru na rimwe nyonaga ta uria twiciragia ta tariguo Ngai onaga maundu nona hau waiguiriire uguo hari na point ingi no ndu amithikiririe uga atiriri maundu ma mundu iraga mundu namo ma Ngai ukera Ngai riu ma ni ma mundu turaria maya ti ma Ngai tondu ndirona uria ungikara wi ugituaga mwega muthenya wira waku no kurimba saika rina rikiuta rinia ukiuga kuna siri ndani ya nduma rohora ndeithia atiriri wahu ya agando unengere 50 ngurengithanie na rurira ngagurutire igongona ngangwiki na tiroho ni mathina makwa maratumathiome ni kuri mathioma na hinya wa mathina ni mararira rukaga indo ngi no kona haha no thiomire na wethioma tondu we nduwi na ndungihota gutaura ri ukaigua guoya mundu angioka kwire tata wanyu ri coco wao uria atwitwo ri ariaga na murimu uriku ri na riu we niwe wi haha no nginya tukurengithanie na rurira riu nigetha utige gukorwo na thino kai we ari ku hindi ya coco wa tata wanyu ningi arakurengithania etau Jesu ari murata wa Lazaro
Nwanyita na riria andu Lazaro manoticire Lazaro ni muraru muno na arenda gukua ri ni kumwita mamucaririe makimwita niguo Jesu agiuke barabara-ini ri ni okaga akirutaga wira wa Ngai uguo ndokire na ihenya agicererwo Lazaro agikua akinya ri andu ao makimwira atiriri no acererwo ri Lazaro ni akuire Jesu amerie ti gukua kuite ni gukoma akomete akimwira Lazaro okira no ndire handu ndirathoma raini augire atiriri atirehe 50,000 tumuriukie ruta gicunje turinge kiama kiriku njitikiria nguri kiuri giki Reverend Joshua wathi thini wa irabu ici ri ni uheaga sadaka ni mahothaga haya utiganu waku we wahotherwo kirabu no ria wi kanitha-ini urahotherwo ni uriku utiganu wakwa ni tondu ni ndimetagia and actually ungirorera the previous video ira ndirari kuria the mark ni kuri na refi mokina ni andu urona piu ni andu agima magiuka magituria maru house stage bagitwira mutungatiri twitanire kuri Ngai ira Ngai kaundu mundu toci angigoka na ndakora medasi-ini ri ndiambagia guthioma njira Ngai maundu meri ngoro ino tondu ni wikire irabatara muhe tondu ni uheanaga mundu ucio angicoka okire acoke muhuko arute ngiri anengere manie ndiregaga ni ndirendetia mundu muhothi na gutire kundu thia abangite gwitia muhothi no ingithie handu heo mbeca ndu ni ndi andu arathia nao na ndi marihaga ngari ni nyure maguta ni ndika process no nginya uthie na security no nginya ukorwo na driver no nginya ukorwo na produce yani no nginya ukorwo na andu uguo no ndi marihaga njokaga muhuko no riria ndathie ndahotherwo ni ngenaga tondu ngarama ni arengarengeka yes koguo we wina thina na ahunjia aria maretia mbeca nigetha magwikire kaundu nigetha ni ona utungata uriku ona uriku tiga riu guo ndiraigure mundu ungi ukona gukorwo rugongo akiruma andu ati motungata ni marihana ni ngina guthikana kana undu wothe gutiri undu ubataire gukurehia ati tubangeini reke ngure haria andu moragira wajira wina boutique uhingurite na haha na no wende tumidedicate kana no wende tumirathime ukihingura na ni ndoka tuikara na metha-ini ndakura uhe 100,000 riu twambiriria kubangeini ki power ya hetwo ni Ngai the moment twambiriria kumibangeini tugithondekaga bahasari hau niho Ngai athamagira tondu ni ndaingiria mabataro makwa Ngai anjitite na akanyamura ndutage wira wake tuhu we akandathima kuria guothe ndathie kumathari ngona no anyita uguo ni ngurutira igongona riria urenda kuringana na uria Ngai akundeithia we ungiiguithika ta wahu mutungatiri ni akawega unjikirire ngari maguta hau niho itaregaga no thiini waku ungiiguithika ndubati na nduri ndibati gugwitia tutibataire guthogorana utungata wa Ngai tondu utungata ni buri ona nitakiheire Ngai kindu nigetha njite aca twiragwo kiugo kia Ngai nikio tawa wa makinya maitu na nikio giturungaga mithiere-ini itu no nyende unjiguithe kuhetukira maandiko handu hangikorwo hakionanio guthie kanitha ti wega ona wahingwo weikara mucie we ndugatige Ngai mukue na ngoro yaku no tunginya uthie kanitha atire handu handikitwo ndugathie kanitha na hatira andu andikitwo ati ona ngihingwo tige kanitha na hindi ingi ndirari challenge ni ya mathaa 30 ya kunyita Biblia hari undu nderaga andu Biblia ona ungikorwo nduri nere ya ibuku tondu ni magukuika kuringana kuria mundu atindaga ni hari thimu download Biblia thoma Biblia umenye ma ukona Ngai and the moment we mwenyewe wethomera Biblia ni ukumenya what is right and what is wrong tondu ni ndoka kanitha kana haria ndoka kuhunjia njaragia basi iria ekumubaba gucaria gabasi karia gekumukenia kau niko nguka guthoma no we wethomera ugwithomera tuika murata wa Biblia umenye ma ukona Ngai na maniga gurutwo kombo-ini no tiga gwetagirwo Sunday njuke nguthomere aca hatire handu handikitwo mundu ndagathie kanitha no ningi taweta njira atiriri ni handikitwo tuthie kanitha hindi ria Jesu athire kanitha-ini agikora biacara iria ciahuragwo kanitha-ini iria irahurwo umuthi ahurire biacara icio ciothe na akirakara muno uguo ni kuga atiriri maundu maria mekagwo kanitha-ini magwitania mbeca na maundu maria mangiri macio nimo marakaririe Jesu wagikorwo ni kuri na maundu macio marathie na mbere kanitha-ini still ono muthe no marakaragia Jesu na tondu ndari kuo oke amamo moreri kiria kana ni guthambia athamagia roho wake kou gwaikara no kinyumba muri kanitha ukoragwo
we nyumba teno eka dedicatwo ati we rutagirwo wira wa Ngai the moment mwarehe biacara cianyu kou ri Ngai athamagira hau kaba ngoro itari na kanitha hatari handu ndirahurira biacara no twacemania wahu guku gwa Kameme ngakwira wahu wi mwega na wi murathime thi ukone wega with a good heart tucoke tutigane gukira thondeke kanitha njuke ngwire ikonanga ni pastors deaga bishop do ndirakorora ni ndoragwo no for example ni tutwende mucirika ndirenda ndemutungatiri ndirenda kugura ngari ndathondeka kinyamu kiharambi ndira mungurire ngari ta cirika munjikagire maguta mumenye haria ndikara muri hagerenti ndira gukuria kiuria we tondu woka wi mucirika ri we wabatara ngari ri ni tugathondeka harambi kana ngakwira tuhoe ngakwira uka turia maru haha bona ni taraturia makwa ndihoere bona uguo maundu maria andu mekaga andu ri ni very different no ria Jesu abundithanagia ni different muno na nona andu haria makamenyera ma gicunji kia 97 kia makanitha andu ni makauma gicunji kia 30 niko kungikorwo kanitha uri ugiuga ni kuri Ngai kana mutungatiri ucio esawa straight thina ni gukurana tondu othe ni twekira nguo ici ni tuhananaga na ni hora igure ngiuga atiriri ndamuro ndaitiririo maguta ri maguta maria tuitagirio ni mari kindu gitagwo attraction so ungituika mutungatiri wa ku attract maundu maria matafatie we taru for example ri ungikorwo wi mucirika kanitha gwakwa ri na ni mawi muthaka itho na andu wi muthaka ukeri uke Sunday igiri ngurora ngioguo ri nyitwo ni roho ria wa mundu ri ndu no ngukwira na ndakwira ri tungikabana tuiguane ri no tuguthie tondu turi andu agima but by the end of the day Sunday ndoya moko na iguru uguo we handu hawone mutungatiri uri onaga no yakwa kuma haha kuharuka ngina haria karaga kuguru njoete moko na iguru handu hawone pastor we urona noi ndacoka ndoya moko na iguru ndauga nake Ngai arotura mugitirite amumenyereire mungikambirwo mitego ka mutego nona hindi ndiraigwa uguo roho ria ndinaguo wa tundu turia tugwikaga na hau ri niguo ndira spread kuguo kigongona na mutungatiri mwamure ri kiria githini wa mutungatiri ucio nikio aikagiria andu na nikio koraga mutungatiri agituika mumaraya kidogo kanitha ucio koragwo wa tuthenge tutheri turoranaga uguo gaka kana ndungihota ni unstoppable na ti kwenda kwao ni hinya uria umire kigongona-ini uguo kigongona no ukihuthire wega na no ukihuthire uru o uria ungienda wonderful no twetikanirie Reverend Joshua nawe thaici ati ithuothe turiehia ni kwanja ndi wa mbere ni ndi muhia munene muno good koguo ithuothe turiehia pio ngeyuria kuona ithuothe turiehia ri itungikiuga tondu ni twehia ri tukiume kanitha-ini ithuothe kaba gutuike gutie kanitha ona hanini kaba ciage tondu riri tondu kuga uguo ni kuga mundu wothe aume kanitha uguo ni kuga kanitha ni ciahingwo ciothe nona kanitha uria uthiaga waiko nona ata kuri Ngai na ni urathimagirwo kuo we thi na mbere na guthie no waiko kanitha uria uthiaga ni undu wa mutungatiri wanyu cari undu ungi wa gwika thiaga gikombokagira nguo goko kenderia andu na hau tondu ni mahinda uteaga nie nawe ni turetikira turiehia no andu aria me kanitha-ini matietikagira no niki gitumite nyende arebi murebi akoragwo hana mwana anywa akwiraga ndeto ciothe ciama ona no akurumia agikwira ndirakuruma ni guguthura aca ngwendete muno ngui ino niguo mekaga no thiini wake ndena hypocrite andu acio taru nie kwanja nie ndina bara muno na andu aria maugaga atiriri ati andu akirabu tiega na tiahonoku no matu guthondeka harambe cia gwaka makanitha na kugura ri nio metaga aria mbere tondu arebi ni aruti na nikio matire ni makaga megutura marathimitwo kinyero hau Mary wa Kameme TV rĩrĩa thina bena gukuririkania ati twe live mwena wa Facebook ya Kameme TV Kenya uguo ni kuga ungikorwo na kĩũria o gĩothe kana kaundu gothe ũngĩenda gukorwo ũgĩtũmenyithia no ũkorwo ũgĩtũtũmĩra thĩinĩ wa studio twina Reverend Joshua Facebook ya Kameme TV ngona mundu retwo MC Peter wa Gacocco ukinjira wi mutambo-ini thengio muno Jerry wa Nyamiti ukajira pamoja sana mundu retwo John Capacity urajira Kimani Capacity ako ndani akiwa upande wa Mayela mutungatiri tukirikiriria ni wauga ithuothe turiehia niguo pio no kira gikenagia Ngai ni tondu ni turetekera turehia na tugaikara tehia riu twatua kumwira turekere ona ke ni understand ma ni twitikirire kindu kia mbere ni gwitikira ndi mwehia wetikira ogera Ngai ni ehititie ni egukurekera no utetikirite ri ona we hypocrite
nä kå rä different ya må ndå å rä a wä hagia na agetä ra ta rä u niä he må ndå ndahätä irie hä ndä ä mwe na twathiä gå cira rä ndathire ngä tä kä ra mothe ndakä hä tä tie rä u cira å kä hå tha no å ngä thiä handå ndå rang'ang'ana nä ramenya nä wä kä te no nä rauga ndwä kä te cira å cio nä å ritå haga rä u ithuä kä rä a kä ratå teithia na må no må no niä na acirika akwa arebi na andå arä a matathiaga kanitha to niä nä ndä rauga atä rä nona må ndå å thiaga kanitha maå ndå marä a ndäreka no mamå hä nge å guo nä atiga gå tinda tu akä nå mä ra to nä ekå hä ngä ka å yå å rahunjä ria wä kä rabu rä å mwä raga tå thiä na mbere na gå ikara gå kå ndä mwä raga kana å rä wa mwä ra no ingä re kanitha ndä må heaga point igä rä å ndå å rä a å reka wangä korwo nä å ragå kenia we na nä å rona biå nä å rakenia Ngai thiä na mbere niä ndirä hä ndä ingä kwä rwo tige å rä a å reka ngwä ra å thiä å geke å rä a ngå kwä ra we ä ka å guo å reka niä reke njå ke ngwä re atä rä rä njä ra ya matu-inä rä nä kå hingia mathani ma Ngai 10 gå thoma kä rä kanä ro na gå thondeka ngwatanä ro yaku na Ngai nona ndakwä ra å guo å kä rä må ndå må gima nä ona ingä tinda ngä kwä ra atä kå nyua nä kå ru na nä å nyuaga no we å raigua ngä kå ga ndirä hä ndä ingä gå cenjia koguo kaba ngwä re å rä a kå rä the reality the truth we wä tuä re matua gutire wira na gutire utungata tari challenges ciaku iria nyingi muno ugihetukagira revelation ireka challenge iria ngeragira nyingi muno ri ni kwendwo ni atumia tondu haiya atumia nao ri ndwe ni ariu na riu ni ndamakora wa mbere no nginya njitikire ni ndimakori ndimakorire na njitikire atiriri ni arebi ni ndecoba uguo the moment ndaingira stage na no nyende ku appreciate aini ra ngoraga ringi tiga umwe tu kana eri wananjika matharau nyingirite stage njikirite uguo na ngoka akandorago ndiciragia ndanyonire no arake akunyona tena ni angeithia tiga eri kana thatu mananjika matharau aingi matinjikaga matharau so ugakora atiriri challenge yakwa andu acio ndatua kuma hau nä tå gianaga må no na nä kä o rä ngä hå thagä ra security no yo nä ndimä taga challenge tondå naguo må iguaga gwä theca ndå rä ruo challenge iria ingiuga no cia kå rumwo mä tandao andå nä maranuma må no na atungatä ri makanjå kä rä ra na rä u atungatä ri no nyende kå mera atä rä rä å ndå å yå ndä reka ti niä ndä rä rä te na nä kä o må rona nä å rathiä na mbere ndå rarå gama må ndå ni atungatire Ngai kana arute wira wa Ngai kuringana na uria etitwo tondu ithuothe tutingĩiganĩra ũndũ-inĩ ũmwe na nĩkĩo mũrona gũtirĩ ũngĩ ũrĩ weka ũguo ndĩreka tondũ nani njĩtĩtwo na mwena ũcio ona ingĩgeria gwĩtua mwena ũyũ ũngĩ ndingĩhota na tondũ ndiramaingĩrĩra onao nĩ mareke na niĩ ndungate na thayũ na ndungatĩre acirika akwa tondũ acirika akwa nĩ akenu na matirĩ mbara tarĩu he mũtungatĩri wĩrĩgĩte kũndũma gũtũmana akauga atĩrĩrĩ nĩ anjikĩria roho wa gĩkuũ na ndaga gukua ri ni nguguruka na kihana thikũ 6 haiya kuma hindi ngina thaa icio rindi mweri ni muthiru ndiraguruka na ndire ndiraguruka ungi nake akiuga atiriri ndire mugimaru kiroho nikio ndireka maundu macio na to ndire ndona kahinda ngumucokeria ndimwire atiriri ndirabatara kugimara kiroho hingike ndirabatara kumenya mangona Ngai kugimara kiroho ndiyo ni atia ni ndirabatara kumenya manjira ma unjire ma ndamenya mari ngona Ngai uhoro wa kugimara ikaro naguo tukirekereria he mundu uratuthikiriria na probably na ndoi Ngai na ndahonokete ungimwira atia ambiririe ha gutiri mundu toe Ngai na gutiri mundu tari muhonoku mundu othe ni muhonoku ithuothe turi ahonoku gutire mundu utari muhonoku kiria twikaga aingi matiuga kana ni ahonoka ati ahonoku no ni ahonoku gutire mundu utari muhonoku no niwe Biblia ni ugaga ni wega gukumbura na kanua gaku ni wega kumbura no gutire mundu utari muhonoku Jesu augire ngano na thawani ikuranire andu othe ni ahonoku tani ugathi uri mundu kana muhonoku ati muhonoku uri ugakwira ti muhonoku ri no nginya agakorwo na the reason behind no kuhonoka kari ki kuhonoka ni ngwirira haria tukiambiriria rora maundu maku umenyerere ngoro yaku ucoke uthondeke ngwataniro njega na Ngai macio mangi maundu ma guku thi wako ni urekenia wikenie wakorwo unyua cuba igiri wethi na mbere na kunyua ngina rio kaigua ni ugutiga tondu wi mundu mugima iyo riu ni mitugo ya mundu athondeke mitugo yake na athondeke ngoro yake na ngwataniro yake na Ngai tondu matua ni ma mundu nona rira mundu akuaga uguo mundu akua uthikagwo na andu muture ugathi na mbere andu angi mathi na mbere na maisha yes gutie mundu tari muhonoku gutie mundu tari muhonoku haya andu aria me mehia-ini
Umeraga atia? According to you mehia ni mariko? Kwaga kuhingia mathani toria ukiugire. Mehia ni kwaga kuhingia mathani. No ahonokia ingi matua mehia ni kunywa njohi. Jesu we mwene hindi ria ri guku thi muthikiriria wa Kameme TV. Jesu ari no hoti wa kugarura maya matue thufu kana matue cai. No amatuire divei. No athondekire njohi. Niwe amethondekire. Ni Jesu athondekire. Athondekire ikagwa atia? Inyuagwo ni aria mekwenda. Nona ningi kora mundu ranywa njohi ndingimona ti muhonoku. Ni taru ni ndinyuaga. Hakwa ndinyuaga personally. Na ndiaga kunywa ni kuhonoka. Tondu actually njohi igwaga nda ndigwa ngoro. Na Ngai akoragwo na bata na ngoro. Ni ndinyuaga njohi. Rigwite nyuo ni aria marakwa. Ndio inyu muthomagirwo hau nigetha muthi na mbere na kuhenio. Na aria mari na thina wa. Ndigibataire thondekagwo andu makura. Nona andu makura hau niho njohi bataire guthondekagirwo. Andu makura magacokana itura rimwe magathondekerwo njohi tondu ni gukua marakua. Ningi no we ni gukua arakua. Tariu for example my friend arakuire na miaka 20 na hesusu wakwa uria uciarite baba ena miaka 110 na ikarite hau thi. Na ndaku riu ucio ri no uyu ri no nakuire mbere uguo gutire mundu ungigatingania no urakua afana no njire andu atiriri ni wega kwibanga na kuratu maundu twao na guthondeka ngwataniro yao na Ngai. Thank you. Nitwakena atumana kahinda kega muno Reverend Joshua. Riu ri no korwo mahitia maria mundu areka ti makunywa njohi ange ni umaraya marahura na mugaru na kirikaniro na mahia mangi matiganite. Mehia ni mithemba mingi. No ndu uria wothe ureka undu uria wothe ureka mwiroreri na ni uraiguithika thiini waku ati undu ucio ureka ndurakenia Ngai, macio nimo mehia. Thamiri cia mundu gutire thamiri tera mundu. Taru ndakwira ati nona thaa ici uguo ndiraigua future ndo idi kuria wi muthaka na uhinge mundu. Ingeigua gukwenda ri no ndikuhingite ndikuhingite nduri urahinga ni kuri mahingaga ni thiaga kundu ngarugama uguo stage ngugeragia kwaria gukarema ukabidi nyine tondu ndio mundu. Undu uria wothe mwiroreri kana muthikiriria ekaga thamiri ciaku kaigua ni ciakwira raini uragera ndiri sawa ndukanakararie thamiri. No ngikaigua undu uria ureka thamiri ciaku ni irakwira wi sawa wike na nikio ni ifuatite thamiri ciakwa na ni nguthii na mbere na kuhunjia na no nguhunjia na no nguthii na mbere na guka kuu mukoragwo. Asante. He mundu gende maybe gwita kirabu giake utire wonekaga kwi na andu makunyitaga atia? Actually so far so good ni hingurite irabu igiri na ngacirathima na ndiroigire ni guthondeka kiumia giathi gia kuhea cirika akwa tondu giathi kira tuhana githiti kia mwira wa Kristo na thakame yake no tabataire kunyua ati mundu tabataire kuheo no riu ni unginyenda ni ndi namba ya thimu ni nyoneka kumita dawa-ini at least na niĩ gũtirĩ igongona ndehagia ndaugĩra gwa Kameme TV. Ũngĩkaigua mũndũ ũrakwĩra nĩ Reverend Joshua na nĩ mũrambagĩria ũhoro wĩgiĩ magongona ũkamenya ũcio ti niĩ ndirĩhagia niĩ njoyaga kĩrĩa mũndũ ahe angĩkorwo wĩ nakĩo tondu to nginya ũhe tondu Ngai nĩ arathimaga wĩra wa moko makwa. Ũngĩenda kũnginyĩra ndiũĩ kana ũheane namba? Mheana. Namba yakwa nĩ 0795203103. Ugienda kungora kure TikTok nditaga Rev Joshua Official. Facebook taguo guothe nditaga uguo Reverend Joshua Official, mutungatiri wa andu othe na mutungatiri utekaga judgment. Good. Twakena thengi ni guka na thie na mbere gutungatira riu ni uguo niguo gugikiuga ukioyaga aria maronekana ta memehia-ini ithue tukiona na maitho ma kimwire magerie gugiuka mwena uyu ungi. Ni ndakena muno na no ngire andu atiriri andu aria mekumenya ni ndiroka ni thengi muno ni kuoni support na ngeithie mami tondu ni ajiarire o haria okiri andu aria othe mara support kioneki giakwa na andu aria marona uguo ndireka ni wega ngeithĩkai kũrĩa guothe mũrĩ macambĩki makwa mothe ma Kameme eroreri na thikĩrĩria Ngai wa mwe mũrathime na mwĩke wega na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ kũraihu. Asante sana. Thank you. Esther Githinji thengio muno kuma mwena wa Kayole Junction kauga tuko ndani sana na mũndũ retwo Susan Gathogo na ndona ũkĩnjĩra twĩ hamwe muno gacokia ngatho. Tukamba gũikĩria tũgĩcokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ nĩ kuma thinacara tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre mĩega kaingĩ na kaingĩ nĩrĩa twanakorwo na Dr. Rose John thĩinĩ wa studio agatwĩra tũrĩe wega no rĩmwe tũkarigwo tondũ o ndagĩtarĩ o wothe nĩ aratwĩra tũrĩe wega rĩ ũguo nĩ kuga atĩa
neke na ke tofatie kuria hakinya ne breakfast tukerwo turia matunda ni matunda mithemba iriku matwagireire ni mathaa mariku tofatie gukorwo tukiria tufatie kurianiria ke na ke nigetha miri itu ikorwo i sawa. Ndagitari Dr. Rose John yagukorwo agitutariria no gwa kahinda gaka twambe tuikirie cihandite wega thaa 11 na ndagika 56 ni tagwo Wahu wa Kareithi. Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811 *630#. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rikiuma ngoine na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagirira na nikio gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Nanie Mubi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩ kũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti ni check, kobo ni check. Hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Bataru wa Mwagĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Waigua firingi ĩyo, hatirĩ ũndũ ta nganja, nĩ ngarangano cia mathako matiganĩte. Kuma icagi-inĩ nginyagia ngathĩ ya gĩbũrũri. Amelipiga mbali, amelificha. Na nja wa itoka cia bũrũri. He's done it again! Finding Vinicius Junior. Oh, that is magnificent. Na ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Extra Time. Through goes Hamilton. Unbelievable stuff. Nyitanagĩra na Ng'ang'a wa Nyokabi o mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya Extra Time. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti.
na nikio guku gwa Kameme TV turinyitanagĩra nawe o muthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV, tukirunga uria mawatho mitaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kuhotomia mamwe ma maũndũ maya. Nĩngatho ũmĩrĩri wa Kameme TV nĩ twacokereria o twarego kũmenyithĩtie mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo na Dr. Rose John na ngũririkanie mũmĩrĩri wa Kameme TV atĩ mweri ũyũ wa gatatũ arĩ mweri wa March tũkoragwo tũgĩkũngũĩra ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre mĩega kana kũririkanio ũhoro wĩgiĩ nutrition kana irio iria tũrarĩa, na nĩkĩo thĩinĩ wa studio tũgeneirwo nĩ Dr. Rose na oka ena indo mĩthemba mĩingĩ mũno, tuna metha ng'emu mũno ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩmuonia kahinda gatarĩ kũraihu akorwo agĩtũtarĩria nĩwona indo iria ciothe nacio akorwo agĩtũtarĩria mĩrĩre mĩega rĩ nĩ kuga atĩa nĩkĩ na kĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩririkana. Karibu sana daktari. Thank you muno. Looking beautiful as usual. Thank you. Tugeithie. Nĩ wega muno mwĩroreri wa Kameme TV. Na ũrĩa twerwo nĩ mũthenya wa mĩrĩre mĩega kana mweri ũyũ wothe tũkũngũĩragĩra ũhoro wa kũrĩa wega kana ku-inform the community ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũrĩa wega, na nĩ tũkoretwo wa maita maingĩ tũkĩmaruta ũhoro wa kũrĩa wega. Koguo njuga atĩrĩrĩ ndĩ mwarimũ karamu na karatathi na kana na ibuku nĩgetha wandĩke tondũ ũmũthĩ tũraria ũhoro wa cross board ya mĩrĩre na mĩrimũ ũrĩa inahusiana ya nĩguo. Good. Na rĩrĩa warĩ haha last time watwĩrĩte tũrathiĩ thikũ 28 cia raw food na ndakorwo ndĩrona ka waste ta gakairĩtu kanini waste yaku ĩkinyĩte kĩ thaa ici? Thaa ici ndekĩra 32. 32? Yeah, 32. And I remember the 36. From 36. Exactly. From that. Inya. And I lose it 6 kgs, 6 point kg, in fact 6.7. Yeah. Ni ndarusire 6.7 nũndũ wa irio na kĩndũ twĩtaga detox. Ndwarĩte ũguo, but I'm still thinking of going back to raw food. Wakihana kairĩtu biũ ndagĩtarĩ. Thank you. I'm thinking to go back to raw food. Ena mũndũ njũrie na nĩ ũrĩ ciana ndamwĩra ndĩna ciana 4. Na aka kanini niko kena miaka 7 na first born college. So we thank God nĩ gũtũhe knowledge is power. Ũhoro wa mĩrĩre mĩega kĩrĩa twagĩrĩirwo kũrĩa ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na mwĩrori informed. Tarĩu thaa ici ndona message na ndinarikia kũmĩthoma of one of my clients. Aicokia ngatho mũno ndeithĩtie mamu wao gwĩcia ndĩkũmenya nĩndoka TV-inĩ ndeithĩtie mamu wao ndiramenya nĩ client ũrĩkũ but they have just texted tondũ ndĩna client aingĩ anjĩra Ngai andathime na tũrĩa ndirikanĩte na gũtũra hoyagĩra yagĩrĩire mamu wao ndawa na ngĩmũruta ũhoro wa mĩrĩre mĩega. So food is medicine. Irio ni dawa na irio ni irutaga wĩra. No rĩrĩ ithuĩ tũĩ as Kikuyu people or Mount Kenya people tũĩ ũhoro wa mĩrĩre nĩ ngima na waru nduge igatondora na kabici na thubu tuongerera hau thĩinĩ mũndũ akaruga ngima kabici mboga I mean waru mũcere only carbohydrates. On top of that tukaruga mboga igakĩra. Nona mboga ikahia igakira no mũthĩ rĩ twĩkũngũĩra ũhoro wa mĩrĩre mĩega rĩ nĩkĩo tũgemetie netha itũ nĩgetha tũmenye ũhoro wa mĩrĩre mĩega. Nĩguo emphasize ũndũ ũmwe irio Ngai ndombire indo ciothe cia yerũ no ngĩrora haha he kĩndũ gĩtagwo nĩ nguoya ĩno red cherry kwĩna red cherry na nĩ tofauti na kĩndũ gĩgwĩtwo dates. Right. Indo ciothe citiũmbirwo cihanaine nũndũ wa rĩrĩ Ngai nĩwe mũmbi wa mwĩrĩ. He understand the anatomy and the physiology of human being than any scientist in the world. To nĩwe mũthondeki nĩwe ũĩ ciĩga cia mwĩrĩ athondekire mwĩrĩ nake mũndũ irio cia mũgũnda akĩmenyaga atĩrĩrĩ amwe irio cia mũgũnda rĩ mũndũ ndekũrwara egũkorwo strong egũkorwo healthy na egũkorwo vibrant egũkorwo na hinya mwĩrĩ-inĩ wake nũndũ wa kũrĩa irio cia mũgũnda. Irio cia mbere cia kũrĩa iria Ngai aheire mũndũ ni Genesis chapter 1 verse 29. Tuka kwĩ science magatwĩra atĩrĩrĩ those people who are plant based in California, Loma Linda and Israel those people who eat only plants maikaraga miaka mingĩ gũkĩra andũ arĩa marĩaga animal protein. Tondũ Ngai kĩndũ kĩa mbere ombĩte mũndũ akamũhe Genesis 1:29 irio cia mũgũnda. Adamu ehia aramwĩra atĩrĩrĩ ũrĩrĩaga irio cia mũgũnda matukũ mothe ma muoyo waku. Genesis 3:16, 17, 18 there. Matukũ mothe ma muoyo waku ũrĩrĩaga irio iria matĩri tĩri-inĩ. So when we check the chemistry of the plants
na chemistry ya thakame they agree when it come to science. Na scientists makaprove plant-based people and especially raw plant-based vegans maikaraga muno. Uguo ni kuga andu aria mariaga irio njithi uguo ndirarite thiku 28 maikaraga miaka mingi gukira andu aria marare irio nduge na kiona ni kirikaniro irio nyingi iria nduge ri ni tugaga most of the time you kill the nutrients. Andu ti arwaru andu ni arwaru ni indo ithatu. Number 1 deficiency ni kwaga. Number 2 na nikio riu manthi ino try emphasize more on deficiency. Deficiency ni kuga atiriri kiria mwiroreri araga kuma irio-ini iria araria na nikio tumarehire ha tukamera atiriri you can add something then wa irio iria araria nigetha ikuhe nutrients nigetha ikuhe kindu tutaga phytonutrients. Kiria nutrients iria ciagiriru ni na maita maingi ngifundithia juga atiriri feed your cells not your stomach. Oe cells cia kuirio irio na njikirite ha metha iguru wahu ni irio iria feed cells na muno irio nyingi iria ci haha 90% ya irio ici ciagiriru kurio ci njithi citekurugwo ona hanini na Gayomba irio ri akihera ngi tungirora haha ri ni ukuona twina matharu niguo matharu maya ri mametaga guku mametaga sukuma matumbo. Nuona so sukuma matumbo ri matiri gas na sukuma matumbo ni mometagwo kales na githungu. Matharu maya mangi ithu twitaga kales ri metagwo collards. That is the difference now, collards and kales. Kwa hivyo ino niyo kales na tugaga kales ni king of vegetables na kales ni kidu kiega muno to build your immunity. Nodo wa chlorophyll. Kidu giothe kina rangi wa green gaya tuheire. Kidu giothe kina rangi wa green. This is broccoli. This is cucumbers. Na twina kidu gitagwo okra. Na apart from color, hena kidu ndu matari mamenya thiini wa mirire. Apart from color, we have texture. Texture ni kugatiriri ni kuri crunchy, ni kuri matharu soft, ni kuri smooth. We have different types of things that they affect different chemically then your system differently. Na shigitaga bera tuturaga uriaga ngima na nyeni na muchere na shafashi icio wale for a long term ukugena kindu gitagwo deficiency kwaga na irio icio ri most of the time wire utamaga tagiko kingi hathini wa system. So we have the green color twina broccoli twina cucumbers twina kindu gitagwo hoho hoho ya green na nikionaga ni kuri hoho ya green ni kuri hoho ya red ni kuri hoho ya yellow. Why? The color the chlorophyll the color irerahe irio color color yo ni koragwo idawa thini wa system ya mundu na nikio tugaga food is medicine. Uguo ni kuga ndagitari ati hoho iyo ya green eno ya yellow cina chauta wira tofauti thini wa mwiri very different. Yellow ni beta carotene yellow coloring matter na kidu twitaga orange. Orange orange and yellow ito ya kidu gitagwo beta carotene. Now when you have deficiency of beta carotene ni ukorona thina wa ngothi ni ukorona thina wa ini ni ukorona thina wa maitho because of lack of beta carotene ni ukwaga collagen kabiria kugea na wrinkles kugunyara thini wa system kabiria kugea na wrinkles. So ungiria yellow ni rakuhe deficiency of that na ni kiandu ingi tondu mundu ariaga white na green nduge gatweka brown ngai angiombire matharu maya kana broccoli ino mugunda brown nuona no twaruga yatweka brown ndiraguteithia ona hanini. So toma kwe green color toka kwe yellow color no baadhi ya indo iria ndina cio but in yellow color we have a lot nituri nyingi twina maembe it was season of mangoes mundu uyu mwirorerire arite maembe thiku cigana aria kwa bahati mbaya gucemania namo bara no dagi it's not a budget thini wa irio ciake titu atuete ati umothe no nginya ndireria ati ni ndiria maembe ni ndiroyaga maembe ta maya mothe ria ndariaga ro gatinangia maya mothe ngekira thani ngahinyereria mai ma ndimo ngoya nuts and seeds gaitiriria iguru ngaria when I am talking about eating raw that is what I was doing. So kwena meal etagwo mono meal ni kugatiriri no ndie maembe rucini thamu gwa ndie watermelon peke yake na hwaini ndie dragon fruit peke yake I put it in a plate kuja marafundithia ati kiria ati matunda ni marongerera kilo na ni mararehe sukari ndarire thiku 28. In fact 80% of my diet was fruits. Haya twina yellow pumpkin Wona marenge maya ri no urie mukorogo-ini no urie shafashi ni rorera kuthondeka whole meal chapati no urie na kindu gigwitwo oat uthondeke oat porridge na wikira irenge no urie irenge riri na thini wa kiria wa soup like in Canada
tũrĩa tũrarĩ cukuru marenge nĩ mũtũrarĩaga mũno hindi ya winter. Okay. Koguo winter tũrathondekagĩrwo thubu wa marenge na thubu wa sweet potatoes. Okay. Na sweet potatoes nĩ kĩ? Ngwacĩ, you see. Ngwacĩ is very high in vitamin A. Koguo ngĩrĩa ngwacĩ it's higher than carrots. Nona nĩ gũteithĩrĩria maitho maku. Koguo ngwacĩ ĩrehagĩra thĩna kũ? Ĩrehagĩra thĩna kũrĩa ngwacĩ na cai. Ngwacĩ wagĩrĩirwo kũrĩa ngwacĩ ũga steam nyeni ta ici thĩinĩ wa green. Ici nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo nderema. Kamonie ici nĩ nderema. So nderema ciĩ haha mwĩroreri. Nona nderema na kĩndũ gĩgwĩtwo okra. Okra tumana ĩno ici. This one, yes, washi blend, it is mucilaginous. Mucilaginous ni kugatirire ihana rurerenda. Kindu giothe kihana rurerenda. Rurerenda ru wahu riteithagia kiria ni rurerenda ruria nda yaku irenda ikave ngothi ya nda yaku ndikagire kironda. That mucilaginous thing. Na anything mucilaginous rurerenda ru thiini wa nyeni. Nyeni iria ciothe cirurerenda ni njega na murimu wa cukari. Okay. So it reduce spike of sugar thiini wa system. Kwa hivyo mundu wina cukari agirwo gucamura ngwacĩ tondu mo matingĩrĩa ngwacĩ to mena cukari. Acoke oye mboga iria a steam green ndigathire. Okay. A steam vine spinach tutaka na mwaki hanini tu hamwe na ki na okra. Okra kana angĩ maciĩtaga binda. Njigua magĩciĩta binda. So okra, nderema na ngwacĩ, no camũre ngwacĩ, no camũre ndũma, no acamũre irenge, no acamũre marigũ ma kũruga, like marigũ methĩ matatũ, matumbĩ acamũre nĩũndũ wa protein. Korwo ndũrĩ na matumbĩ ena nuts. Nuts will give you protein. Korwo ndũrĩ na nuts ena kĩndũ gĩtagwo, this one is called chickpea. Ndiyo na gĩkũyũ ĩtagwo atĩa, gĩthũngũ tũmĩtaga chickpea. It is very high in protein. Korwo kwĩna mboco iria ikoragwo na protein gũkĩra mboco ici tũĩ cia kawaida nĩ chickpea. Na chickpea ĩno rĩ nĩ ĩthĩagwo ĩgathondeka mũtu wa kũruga pancake, ti cabaci. No ruga pancake na nĩ ndugaga nayo mũgate bofro. That's chickpea. Nĩ ĩthĩagwo gathondeka bofro na ũtukanie na oats kana urugi ũguo. So chickpea ũngĩkĩra itumbĩ rĩ agĩkorwo we allergic to eggs tũhũthagĩra kĩndũ gĩtagwo flax seeds. Nĩ ndariganĩrwo nĩ flax seeds. Tũhũthagĩra kĩndũ gĩtagwo flax seed is an alternative to eggs. Mũndũ ũtarĩaga matumbĩ ũngĩenda kũhũthĩra mũkorogo ũthĩaga flax seed ũgatukania na chickpea ũgathondeka pancake. So this one will give you protein na ĩkũhe ena carbs, but carbs is low. Tita mboco ici ingĩ tondũ mboco ici ingĩ carbohydrates is 60% to 70%. Na protein ni 20 to 30%. So most of the time is carbohydrates. Nikio kona mundu no arie mboco kana njahi one pressure kira ni rahaica cukari. So chickpea is the best. So toma haha hari mucilaginous vegetable nundu wa murimu wa cukari ri turoka kwi high blood pressure. Turoka kwi high blood pressure, turoka kwi ngoro, mikiha ya thakame na thakame itself. Ngai amĩũmbĩirie ki? Amĩũmbĩirie irio cia purple na irio cia red. Thakame, ngoro na mikiha ya thakame. Wagĩrĩirwo kũrĩa irio cia purple na irio cia red. Na irio cia red purple twĩna beetroot, twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo grapes, it is in the same category. Twĩna kĩndũ gĩtagwo red cabbage, it is in the same category. Ya andũ mena thĩna wa thakame, high blood pressure, that's what I'm talking about. High blood pressure, stroke, kĩndũ twĩtagwo viscosity of the blood. Daktari athiĩ akwĩra atĩ thakame yaku nĩ nditũ, do something. Twamahe detox package, tumeraga rĩu mathiĩ marĩe purple color and red color. Haya, good. Ici ndagĩtarĩ tũgũciĩria atĩa? Okay, thank you. Niĩ advocateaga rũ. Tarĩu ona ĩtagwo atĩa nderema na okra. Mũndũ no oye nderema ena cukari kana thĩna wa nda, gas, acid na K. Oye nderema na okra, acoke oye kĩndũ gĩgwĩtwo cucumber, ekĩre cucumber thĩinĩ wa matunda, oye kĩndũ gĩgwĩtwo avocado, nĩwona, acoke rĩu ekĩre blender, acoke athĩe, ekĩre maĩ athĩe. No wĩkĩre maĩ ma coconut, ona no ũtinangĩrie coconut, fresh coconut, ekĩre arafu a blend anyue ta smoothie. Ũyũ nĩ gĩcũrũcũrũ gĩthĩ, ndĩmĩtaga raw porridge, ũcũrũ mwĩthĩ. Koguo ĩyo nĩ ndawa anyua na nĩ irio arĩa, tondũ ĩyo nĩ ndawa thĩinĩ wa system, imbalance of the system. Nĩ balance nũndũ nĩ alkalinize the system. When you eat cooked food, it's acidic.
raw food is alkaline. So maita maingi juga atiriri, every time you are eating cooked food there should be raw food. Every time. Hede ciothe uraria irio nduge ni habatie gukorwo na irio itare nduge. Itare nduge either in form of smoothie, juice kana salad. Na ti juice iria cia bagiti na shufa. Asa ticio ndiraririria. So beetroot papokana na thaici twi season ya dragon fruit. So dragon fruit ndiraria every day tondu ni guka guthira maembe ni guthira marathira. Ndiraria every day kuma ria maumirire. Riu dragon twina season ya dragon ni guthira guthira macungwa ni mo meguka season. So macungwa moko karia every day nigetha ugakorwo na stock riria mathira ri we mwiri waku wi sawa. Ugithi kwaga ri macungwa macoka maembe macoka. Kogwa hatie bara kuria every single day. No problem. You can eat fruits breakfast, lunch and dinner. Nuona? No wina diabetes ndugeke uguo. Riu nikio tugaga atiri consult a professional. Kogwa wina diabetes ri he matunda utangiria kwanza ibabai, I don't mean pineapple. Wina shukari ndwagirwo kuria pineapple. No wathi kwenda gitari gukwira eat in moderation. What is moderation? When you have insulin resistance, it has a lot of fructose concentrated. So wina diabetes murimu wa shukari type 2 ndukaria irigo na ndukaria pineapple. Pineapple ne inanathi yes ndukaria inanathi. So icio ni ihahicagia shukari. No matunda mari ungiria wina shukari ri this has mild sugar. Nuona dragon fruit no arie kindu gigwitwo we have here grapes no arie grapes ndina shukari muingi no ndakarie nyingi. For example you have diabetes, this grapes is enough. Na riu grapes ici ndangiri uguo nigetha itikahaicie shukari ri ati nangiri iguru wa salad ni athondeka cabbage ya purple quarter, cabbage no ingi ya white quarter, ni ya matharu maya mariagwo memethi ni ndirugaga haya uguo ndimathambagia wega ngamekira ka olive ngamassage na olive hanini ngatukania na salad ciakwa. Riu ni ugwikira grapes this size na ti utuku waria matamaya ukaria muthenya nigetha ukorwo wa burn glucose in the system. So no arie green apple, we have green apple. Mundu wina shukari, this is the green apple. No arie pears ni njega nake. So no matunda maya mangi mothe mundu wa shukari ariaga strawberry, blueberry, raspberry, kindu gitwa watermelon, thorn melon, agiro kuria pears, green apple, avocado na just a piece of pawpaw. Icio ni kumateithia no kuria irio matunda mena shukari muingi no kuhaicia shukari. Ndagitari reke no ugire no arie any kind of fruits. Ndagitari reke nguri kiuria tondu ndonete mundu urangiwaga handu online na akauga ndagitari ni matura tutikanywe shukari but riria mauga turie fruits ri ugakora shukari ucio ri no cio guo turerwo tutikari ta hatari utiganu wa shukari uyu ungi na shukari uria ukoragwo thiini wa fruits thiini wa itunda riri ri to shukari muthari wi haha thiini. Why are we looking at sugar? Why are we looking at fructose only? It doesn't have only fructose. Itunda riri na fructose, the purple color iria ratuma itunda riri rikorwo ri purple ni chemical compound itaga anthocyanins. Anthocyanins ni chemical compound iria ikoragwo anti-inflammatory. Nikio twakwira waria riria wina thina wa ngoro inflammation ni kuruta. Wina inflammation of the blood vessels ni guteithia. Niwona na ina kindu twitaga negoka. So this dragon fruit ina shukari yes na dirarega. The sugar in the dragon fruit is what the body needs. Shukari ura withini wa matunda niguo mwiri waku utari na shukari murimu wa shukari type 2 niguo ura need tondu to shukari mutheri wina beta carotene, wina vitamin C, itunda ri na vitamin A. No shukari ure wa gwikira cai ni ri na soda ri does it have vitamin A? Does it have vitamin B? Does it have vitamin C? No, so that is the difference. And then itunda ri na fiber. All right. Koguo ni ruguteithiriria irio wekatia to have kuigwa guthi kiria long call. So in purple color twina dragon fruit, twina gitunguru kira kia purple, twina beetroot, twina red cabbage thiini wa purple color, twina grapes, twina blueberry thiini wa kiria purple color. Koguo mundu wina murimu wa high blood pressure kana murimu wothe wa ngoro agirirwo kuhuthira icio. Riu tuma hau hena kindu gitagwo nuts and seeds. So nuts and seeds gumoera one by one ona ni red color. Koguo mundu wina high blood pressure na thina wa ngoro agirwo kuria ki ino itagwo red cherry. Nyandikite hau thutha. That is red cherry. Then that is good
mundu wothe wina thina wa circulatory system ni kumuteithia tondu ina antioxidant so it's very good. Nera ri atia ogwe ri ona no urute kamwe wigue uria kena cama no ndinauga tondu kena cama mundu aria bagiti yo ngima ari haga tatu nyamu tutano that is enough ndio ogwe it's okay. So another thing is Brazilian nuts. Brazilian nuts ikoragwo ihana o nona na this Brazilian nuts ugakora mundu tondu ni araiguire nuts ni njega ndagitari ni arafundithirie nuts ni njega eguthi kugura ici ciothe aitiririe smoothie ni so what you get is nutrients toxemia riu handu ha guteithia igacoka kugaruka ni wathukia tondu like this one it is concentrated with selenium 80% of Brazilian nuts ni selenium selenium is a mineral yo ari ikoragwo haha thyroid so mundu wothe wina goita wina thina wa thyroid either hyper or hypo this is the food ya mundu wina thyroid no daily recommended ya Brazilian nuts ni Brazilian ithatu per day ndugakiria hau ithatu just 3 pieces no toro mo Africa reda kuri ici ciothe turia tuhone nona nuts ici nono ya cinene ithatu guo ni njiganu just 3 of them o muthenya it will help to balance your thyroid and thyroid hormones eno igeruto thyroid ire 80% ya thyroid ni selenium so riria wagia na deficiency ya selenium thiini wa mwiri ukagia na thina wa thyroid so we do with this haya kamiro thiete wengere tutuuga tuigana ndacama na tuna sukari muno tuduga tuna tutano okay all right kireke ndega kere nigetha kamiro ni nede haya twina pecan nuts okay pecan nuts ni njega na brain na menye nuts ciothe cina protein ndukariganirwo na nuts cina fatty acids wona so nuts ici pecans hamwe na kindu gitagwo walnuts. Where is walnuts? These ones yeah ino ni walnut and this one is pecan nuts okay wona so walnut thina wothe wa brain na thina wothe wa memory anything that kuriganirwo dementia na also the nerves this is the best nuts walnuts and pecan nuts na ici ci nduka-ini ona moko gwitu office twina cio wona taru ici ciumite kwa office so pecan and walnut mundu araguthie agure 2 nuts na tondu ena murimu fulani areru nuts ni njega no ndramenya ni njagirwo kuria nuts iriku agakora agurite ciothe no ndramenya kuria atia egustukania atia mucio ni ke expire so ugoka twaka kindu gitagwo ici ni raisins in nature God provided sugar thini wa ma uria ngai ombire thiri ni ombire shukari thini wa kigwa gitari processed ke sawa shukari thini wa raisins raisins ici maita maingi andu aria marugaga keki ni maciui maciikiraga keki-ini so this alternative to sugar tuthaka muno niwona haya dates ni alternative to sugar niwona na sugar ngai ombire snacks this is snacks what God created not biscuits not crackers not crisps no ngai akiumba snacks ya gukuhe energy when your energy is low ombire dates akiomba kindu tugwita raisins na akiomba icio cherry it's also good for to keep your energy high then tuna kindu twitaga where is hazelnuts hazelnuts they are very very good for they are more of diuretic I mean ni njega na bladder na kindu gigwitwo bladder then kidney is good for kidney is good for the there is what we call urinary system I was looking for that one urinary system ni njega hazelnuts na pistachios ici andu ingi maticiui but this one is the most expensive nuts we have haya no tuhumuke tugicokererie turi horo wigi nuts icio the most expensive nuts this is the most expensive nuts very nice Mary wa Kameme TV ngwihoka maundu maya mothe turaria matiraingirira ha makaumirira haha niwona indo ici ciothe ndagitari okire nacio ni undu waku tuteithike we murwaru uhone na be atari murwaru werigiririe tafadhali onyite thiini wa kirathi giki tukwamba kuhumuka wira murata waku uhurira mami wanyu thimu your brother your sister tamwire ahingurire Kameme TV tondu uhoro uyu ni wa bata muno na ni rabatara kunyita uhoro uyu twambe tuikirie ciandite wega thinashara na ndagika 25.
Kameme TV. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari gĩthomo-inĩ ũrĩmi-inĩ wonjoria-inĩ ũgima wa mwĩrĩ o hamwe na ũteti na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya baratha ya Kameme TV tukirunga uria mawatho mitaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Twacokereria mwĩrori wa Kameme TV tuna Dr. Rose John thĩinĩ wa studio tukiarĩria ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre mĩega na tũkĩririkanaga ũhoro wĩgiĩ nutrition. Mweri ũyũ wa gatatũ nĩ wa kũririkana indo iria tũrarĩa. Ndagĩtarĩ tuma harĩ the expensive nuts yeah. Pistachios ni the most expensive nuts. Na cici tukuga atiriri number 1 ni njega na ku boost immunity. Kũmũndũ tangĩciria nuts no ci boost immunity. Ĩno ni boostaga immunity na bado ni thie ka feed the stem cells. That is why it may sound expensive. Ni wĩra ũrĩa irutaga thĩinĩ wa system. Koguo ĩno ni ihotaga ku regenerate this one. Na this is cranberry. Yes. So cranberry neno na cranberry tanariganirwo tugire ni cia UTI tondu tucicombinaga this one and hazelnuts na ga combine na pistachios and then I use cranberry. So twa combine uguo mundu wina UTI it's very very effective. Na ino very high in vitamin C. No rale shiga na kogo apart from this being for nini nejega na UTI nejega na candidiasis yeast infection. Yes. So ukikira irio cia kuri handu ha gwikira shukari wa kawaida tondu ngikira shukari UTI ndingithie icio ni irio cia UTI wekira shukari candidiasis ndingithi kana fungal kana yeast infection stithiaga nundu wa shukari ucio irira shukari very natural. So ino ihuthagirwo na nundu wa vitamin C ika boost immunity mwiri ukahota kwihil. You see? So this one is also sweet. Cranberry sweet and sour. Unaona? Haya na cranberry bado ni njega na mundu thakame yake irathie thi. Unaona? Wagihuthira cranberry na ekire beetroot na ekire indo ici cia red color ni iteithagiriria thakame guthi iguru na iri igateithiriria green color tikuongerera yongagirira thakame uria bingi meciragia. Green color yongagirira thakame ithia kurora niki thakame itarathondekwo mwiri. You see those are two different things. The green vegetables tikuongerera thakame ni kurora niki thakame itarathondekwo mwiri na red color ni yongagirira riu thakame. Na danauga haha blackstrap molasses is also good from the sugar cane. From the sugar cane njega na kuongerera thakame. So nigetha thakame absorb ni mwiri ri ira need vitamin C. Tukakira cranberry very high in vitamin C na hoho ya red very high in vitamin C. Neno niyo yetagwo paprika. Ando meciragia paprika ni kindu kingi. This is the paprika. In another name the red capsicum. So tuka thini wa nuts we have varieties of nuts. Neno ndagĩtarĩ nundu wa vitamin E gutinio hanini ndagĩtarĩ ni wauga ino itinagio iri njithi
iri njethi tikuruga either wikire blender wikire juicer-ini kana wikire utinangie uthondeke salad. Aya. Na salad tutithondekaga salad yo uguo. Salad no moka tuke kindu gitagwo salad dressing. Salad dressing ni watinangia mboga icio igire andu hau no ungiria cihana uguo. Itire na cama but ugikira ndimu ucoke wikire olive oil kana coconut oil iguru. Okay. Ucoke woye what we call no ya itumbi ricamure wikire blender. Woye avocado wikire blender. Woye ndimu hinyiririe. Ucoke woye gicikoro nduri na diabetes woye giciko kia uki na woye gacumbi kani wikire blend wikire tui blend gacuru kega gacuru ko witiririe iguru wa salad ni waria protein na waria vitamins ndu wa matumbi na waria fatty healthy fats thini wa avocado. You see? So that is how we do the namoka gwakwa ni maheaga recipes kuringana na thina uria winaguo. Detox package kuringana na thina waku gakuhe recipe ya mirire na gakwira riu twambiririe thabari na tugathi uria kwagirire na nikio rona people are responding positively. Now hena kindu gwitagwo mixed nuts. Unaona ino mixed nuts? Mixed nuts is you gire ari wina thina wa kuimba ndari ukuimba maita matatu. Hey, yeah, when you mix nuts like this and you have gastritis, acidity, wina ulcers ukuimba maita maya matatu. Nuts wina thina wa digestion wagiro kuhuthira separate. Akoni ugutukania ndwatukania makiria mahana cigana ithatu kana igire. Okay. Na nilio ramenya it will be cool to your stomach. The almonds ni cool nada. Walnuts ni cool nada. Thina. Juu karanga ni was nada. The peanuts ni was nada. Tondu maita maingi ni ire aflatoxins ni ire carcinogenic stresses. Koguo ni irehaga kindu gitagwo inflammation thiini wa gut yaku riria waria. Okay. Tutana hingari ndira kwariria uhoro wa matunda maya mena mbegu niguo ndeithia kiria yellow this one yeah. Okay. This is purple passion. Yeah. This is yellow passion. Sina different kiria mundu wina thina wa nda ndagiria purple passion. Yes. Unaona? Na mundu wina thina wa nda no aria yellow passion because it is cool. This one is harsh. Okay. It is not soft to the system. So neno ri mundu nogaga you are tired, your brain is fogged. Na wi munogu ino ni boostaga brain. Yes. Aya. Ino ni tumaga ukome wega. A passion. No, it's not just a passion. Passion makes you to sleep better when you have insomnia. No, really utari na thina wake wada. But when it is when utari na thina wada ni gukuhe toro kondu komaga. Uria tigana ni wona toro. The passion juice. No urute passion ta ithano. Okay. No thondeke passion juice no nyue. Ona igua mwiri ugikuna ndugikire cukari. Thina wandu ni gwikira cukari. Wekira cukari agathini. Akoni urenda gwikira cukari ekire dates. Kana ekire kiria raisins kana ekire cherry. Nego sweeten kana ekire apple. Alright. Unaona nego sweeten at least ni kunywa ni kuigua ijega. So this one is very very effective in insomnia. Alright. Na insomnia peke yake irio ciothe cina mbegu ni itumaga uthikioro. Yes, irio ciothe cina mbegu thiini mbegu yo waria ni itumaga ugie na bowel movement. Okay. I am talking about the small seeds like the thorn melon, yellow passion, twina kindu gigwitwo chia seed, flax seeds. Icio ni itumaga kioro kihuthe na wigue guthi kioro. Andu ingi mariaga na matithiaga kioro. So that one is good to go. Ndauga uhoro wa chia seed. Twina chia seed. This is the chia seed. Chia seed ri andu ni marahuthira uru. Akoya agaitiriria irio-ini, akoya akanyua direct. Wagirwo ni gucoka at least 2 hours kana overnight. Nigetha rucine taru ni ndicicokaga iciko igiri cia chia seed, iciko igiri cia flax seed, gacoka ngoya oats ngekira thiini, gacoka ngoya yogurt, plain yogurt. Ngekira thiini, gacoka ngekira tui tunini ngakoroga, ngekira raisins na cherry thiini, ngakoroga, gacoka ngaiga fridge. Rucine ngekiriria thani-ini yakwa. Riu ngaria na matumbi makwa ma gucamurwo na kando hena vegetables. That is what I teach them in my office. When they come, mama ame more knowledgeable. Tuoka gwi thiini wa kindu gitagwo carbohydrates. Carbohydrates twagirwo kuria kindu gitagwo complex carbohydrates. Na ngwaci ni complex carbohydrate. Na irenge riri. Uratindo ugithiga riaki. Irenge riri rugagwo uguri hana. Ginya nyamu ici ginya mbegu. Turie ciothe. Everything. No guthambia iguru. Ugacoka ukaboil. Akoni ukwenda gukaranga ugatinangia. Ugakaranga go. No menya na waru citiagirwo ni guthigwo. Ruraya waru citithigagwo go. Turi na makoro. No. No na kapil. Uria the small skin. Area very light ya